Ndakwirire wira wi moko na nie wira ndiki uwi ni urakiona wira uria ndiraruta muthenya wa muthi ni wa Beniko gutua Beniko. Ici ni ndawa cia wadudu no ni mbeca he murimi. Ndina murimi wi haha ugite agucirema biu. Mam ate waumire o Murang'a ugithiururuka ukiona uguka guku. Ngiuga nguka guku Endarasha. Guku kwina indo. Kwina indo. Tani tobe tukumenye tugikuhagiriria na guku tondu ndirona anga indo o uria ndirathio no guo iraingĩha. Nigetha tukimenya atiriri. Witagwo uu na guku wokire ri ni ate wikaga. Ndimacokerie ngatho ni guka guku. Ndona ndiaciragia ni kwi hindi ngakorwo ndi TV-ini. We mkulima hodari riu we murimi digital. Tani tukumenya na maritwa. Ni ha maritwa njitagwo Beatrice Njeri wa Kamau. Ni maga Beniko. Uri maga Beniko. Utanjitie kurima Beniko ri. Ngwenda menye tondu njirirwo umire kuria metu mindigi maguru ri. Ugiukarwa ri. Niki gia kurutire Murang'a. Ni mundu ndonire. Wareire guku. Athuri anyu ri. Ni athuri mehotaneire. Ni athuri mekio. No muno ri. Akurehire mugunda. Andehire mugunda. Ni twambe turugame o hanini. Nigetha mwiroreri atukimwira mugunda kwina indo ri. One ni cio ici. Ni cio ici. No rete ici. Ici nä ndäte nikio ucangamukite no wacangarara muno no wakena muno niona ndona ta ngucirima ni twambe tumenyie utananjia kurima ici ri warimaga ki tanambia kurima ici ndirarimaga karati na mboga na kurithia ng'ombe iragutwaraga atia itirandwaraga wega muno tondu nuona karati riu ninaga mieri na mugunda na ringi ukarima ugakora kimera ti kiega ugacina hindi no athire ugithomithio na ukirwo uri ukuhanda wanjirie kuhanda space igana ate ndambiriirie na gakuota gakorona haha gaka niko kabere gaka niko rouga ndambire kuhanda na ni urite hihi gaka ni ndite kawahandire ri gaka ndahandite mweri wa kana April na kuma mweri wa kana ri twike mathabu mutare muria tuma nake ri ndagakorwo ni kunyendagiria kindu gitagwo fia ri ati ndige maundu maria ndireka njuke guku ri we ungiuga ate ni no njuge nyamu ino ni njega ona nikirite urimi uria ungi wothe tondu wa mbere nyamu ino ri hari mweri ndituaga thikũ 2 yani gatua wiki ni mweri maita meri gutua after every 2 weeks nona ndi na nginya minoga alafu ona mekuire na miumiririe ri ndi na minoga riu ngiringithania na karati ri menye karati ni ukua gikonia no eno menye ni gikonia no tikiritu ni urimi ukurima wi mutheru no kurehere mbeca na mbeca nacio ri ni turore hekuota nika ri kuota nika kuma wahanda ri ungimitarira mathabu ri nona ta ikoretwe igikuriha ni ikoretwe ikindiha tondu riu no igwa ndahandire April na ni ukimihe wajire gutwa ni kilo cigana ndeke twike mathabu tondu akujikithietie mathabu are ngamaka ngoria kaithie ri kare onita rindo riu ri ya mbere biu ri ni ria ndokaga ngipikaga kamwe hau kare kangi hau gatiakinyire kilo kare 0.86 gram hau riu niho ndambiriirie ndatwara kau ri ngirihwo ciringi 144 riu ni hare mundu ugaga riu ni kinya ria mbere haria ndari tacukiirie oe kinya ni 144 ndiriganagira mwiroreri wa Kameme TV ngwiraga biacara o yothe ona ciringi iyo ironeka imwe ndukana mithara no igwa ajire na ciringi 144 na muthenya wa muthe mam muthenya wa muthe ri ngicoka ngithii uguo ngitua kilo ingi 11 agoka hagihokire waguragirwo kilo na ki hindi iyo ndaguragirwo kilo na iyo na ndirite yothe na contract yugite atiriri ni 186 no ti njuku uguo mbeca iria uratarirwo ri uratarirwo kuringana na kilo iria irauma haria we ni urona terakinyia kilo iria mwataranire haria contract ira mwerani na muguri ure ni ndirona ni kinyetie tondu riu ngitara kilo kau kamwe ga 0.86 ukarihwo na 144 nona gatiari gakinyu kilo na gutire kindu arathia gate aca ti hare mundu eragwo ate ikorofia riri ni ithuku aca haha kira giothe watwara gietikireka kuria giakira icio ni bia icio ni mbeca ukiringithania mbegu iria ciari kuo icio cia maguka na mbegu ici cia kiriu ndiraigua aria mari ho mbere makiuga tondu ni hindi yo ndiakire guku we ndore murimi wa hindi yo ndiari guku no ni ngigua makiuga atiriri ino na ni marauga ati ona iri na githangu kiarie gukira iria matuaga
nĩ njarie haha no na watara tũnyamũ tũtũ tũgoka tũmwe 24 to 25 ũguo nĩ nyamũ kinya tũtũ nĩ mũtaraga tũtũ petals tũtũ. rĩu ĩroka 24 to 25 ũguo nĩ kĩnyamũ kĩarie na kao karĩ na tũtandatũ na kao karĩ na maugaga 12 na tũtandatũ. Asante mama. Thengiũ. Na nĩ ũrakĩigua mwĩroreri wakwa atĩ gũkũ kwa nyina gĩtaũ thigũkũ no mũthenya tondũ nĩ agĩire mbeca ciake nĩ cia ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi digital, ũrĩmi wa mathabu, to kũrĩma tukutuku ũrĩa twakorire gũkĩrĩmwo, nĩ kũrĩma kĩrĩu, ũkarĩma wĩna mwĩrĩgĩrĩro, ũkarĩma wĩna thoko, ũkarĩma wĩna gĩthomo. Niĩ njĩta Mũciri FM mũrĩmi digital, mũthenya wa ũmũthĩ ndũkĩnjĩte mũrĩmi wa Beniko iria ina mbeca ona indũrũ. Kinya kiumia kĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kayũ ka mũrĩmi kũrĩa tweranire kũrĩma to kuoya icembe.